Ukirorera mĩciĩ ĩno ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kangawa kũraihu, wahota kwaga kũmenya ruo rũrĩa eneo maragerera, o nginya ũigere kuo ũkore ũrĩa nyũmba ciao ciatũkangĩte. Ene mĩciĩ ĩno maratwĩra thengia wa gũkorwo makĩte itĩna kuma harĩa reri ya SGR ĩrĩ, macini iria cienjagĩra itugĩ iria cioete reri ĩno igũrũ, nicio ciacũngĩrĩirie hathara ĩrĩa matigĩtwo nayo. Wakati walikuwa wanajenga zile columns za kupitisha flyover ya reli, zilikuwa zinachimbwa chini sana na mashini mzito. Hiyo vibration yote ilikuwa transformed mpaka kwa manyumba. Msingi wetu tulichimba sana chini, ikafikia mawe. Sasa hiyo mawe ni futi 10, na hiyo futi 10 ni kama waliigusa. Paka visima sikakosa maji, tukachibua tena. Marauga nĩ matwarire mateta mao na nginya nyũmba ciao igĩũka gũthũrimwo, no kumanagia na hau ritho rĩarĩ rĩu, na nginyagia rĩu matirĩ marĩhwo. Na rĩo mokĩte gwĩka evaluation moke rĩngĩ mareka corrections cihuana na mote compensate nyũmba citũ. Mũtũthondekere nyũmba ici citũ tondũ no nyũmba ugĩte na marũa twĩ namo. Mĩatũka ĩno ĩthiĩte ĩkĩrĩrĩirie na gũkinya handũ ĩkaiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ, no matingĩeherera amu matiũĩ kũrĩa megũthiĩ. Mimi nakaa nikiangalia juu na sangukiwa wakati wowote. Hata kulala usiku nalala jicho moja ikiwa wazi na ingine ikiwa imechifunga. Ndio nyumba kama iko kitu itaniangukia nione kama anaweza toroka. Mĩciĩ ĩtanyiheire 200 nĩyo yagĩire na thĩna ũyũ wa gwatũkanga, na kũringana na aikari, kĩgwatio kĩao kwaga kũrĩhwo kĩarĩ matirĩ itĩna-inĩ rĩa mita 100 iria ciabatie kũrĩhanwo. Kutoka hapo kwenda juu hadi Forest View ni manyumba karibu 250 ambazo zimeathirika. Na tumeandika bado tuko nazo kwa nyumba, tuko nazo hata bado zingine tumeandika kwa emails, lakini hawajarespond kitu yoyote. Marauga mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari makĩũria ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ, amu matirĩ na ũhoti wa gũthitanga kambuni ya reri nĩguo marĩhwo. Ngeribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.